hone riu ndira tuthie tumiritie ihenya nigetha tugikorwo tukirehe mohoro na mucoki atiriri KJ wina ndagika imwe ndereti ino ya thirikari ya urumwe bururi wa Kenya ni wihariirie gukorwo na thirikari ino ya urumwe agikorwo andu ni megukiguithania nigetha bururi ugithi na mbere thutha wa ngucanio cia hakuhi mwaka mugima cia uteti gucokerio go quote former vice president wa bururi uyu wetagwo kijana wa Malwa nake akuotaga muthomi wa gatene muthomi wiho woigire ati a good idea must yield space for a better idea ati hangikorwo na reciria riega nirigakinya handu riehererere niguo reciria riegega rigie na idea haria turi tutoire muvango-ini witagwo democracy ino tukoragwo nayo Kenya twamioire kuma muthungu tutekumihura pane beating tutekumithondeka ingirane na maundu maitu ma Kenya na ma Africa tukimioya uri hana democracy ni ikoragwo na fault imwe nene muno makiria democracy no twareheirwo ni muthungu yugaga ni kugiaga thirikari na gukagia opposition na maundu maya ungimarehe Africa mahana uguo handu hena thirikari na handu hena opposition iyo ni bara Africa ona hatiri undu ungi ni bara netemanagwo andu makoragana no ungithie urore mifumo ya maundu mathiaga na mbere woe kundu ta thukuru na ni mundu muge muno wa ndarire akinjira thukuru ya heo principle ndaheagwo opposition wathie kanitha guthurwo muthikavu kana mo bishop ucio athamakaga kou kanitha atari na opposition na riria agia na kaundu ekwenda kuruta wira nako ekanjwetaga magaikara thi magacira athuria kanitha ukona ndagika ya mwisho ni moima na utheri riu democracy no twareheirwo ri tugicoka tukiongerera katiba ino turathondekire ya 2010 ri ina mawega mayo maingi muno makiria ri tugakora ina kundu ina marima tondu gwi kundu yathiaga ikahoywo ni kuma South Africa ikahoywo kuma India ginya Afghanistan ni kuri tucunje tumite Afghanistan tugekirwo katiba-ini ino itu ati ginya kahinda kau ni gakinyu turore katiba ino tondu riu ikinyetie etigetie hanini ikinyie miaka 10 tweurie haria turi ta bururi ri ni tukwenda tuthie na mbere na democracy ino uri hana kana tukwenda tumicenjie ingirane na maundu na maria metagwo aspirations ya mo Kenya gacuri njetikiria ndagika imwe tu tondu ingiaga kurehe rukururu ni nguhurwo bara nene muno ndatumwo na rukurwa mundu wetagwo nyina wa nganda maitu cucu mukuru muno na umuthi kumana giathi kinene muno kuria ACK Trinity na nginyagia Vika Faris ni andu mana rukuru tungu muno na ni ruo ru uraigua ngitongania asante sana gitonga na ona ndagika digwiciria Karol ni gukuhe ndereti ino ya riri ni amegwitikira kweherera andu iti nigetha angi moke maikarire nigetha kugia na thirikari ya urumwe ndigwiciria angikorwo president na ni etikarinite na guthondeka thirikari ya national unity kuri mundu ungiraga giti tondu ite ciothe andu aingi makiri appointed ri masavaga at the pressure ya president na ndigwiciria hau no hakorwo hena thina tondu angikorwo bururi uyu ni tukwenda kugia tungikorwo coalition government ni kweheria kwanja maundu meri kindu gigwitwo uici wa ito cia muingi corruption na kindu kiria kingi tuthondekere kindu gigwitwo ithurano electoral justice then thirikari ya coalition no ikorwo iri justified na ikorwo ni coalition ya guthondeka maundu ti coalition ya kuhe andu mawira and angikorwo uguo niguo muoroto woria wa president Uhuru at least no akorwo approvete andu aingi wrong but I doubt uria no akorwo na mwerekero ucio angikorwo uria tumuwe na kuria umite ndigwiciria no akorwo na muoroto wake ni uguo no angikorwo niguo it's well and good kiuria gikoragwo kaigi kiriri uria gutunyukithio nigetha ungia neo hau no harigia ngahea tondu he mundu kuga mwandunya niki ona ni majiti kunegena gacuri tondu ngithikiria mundu egwitwa Murkomen muthenya uria arari kuria mau augire wakora wawili na kisoka kiuga tiriri kuna watu wengine waliingia kwa serikali kwenye mlango ya nyuma ati waliingilia kwa dirisha kwa hiyo ni raigwa mwene wa thirikari uria uranegena uria utarenda ku embrace unity
uria tarenda ku embrace philosophy na ideology cia Jubilee na gitumi kire gatumire Jubilee ifomwe ni turamaigwa ni nginya na maraikorwo makenegena no turamaigwa tutikwenda kweta mweshimiwa Ndindi Nyoro tutikwenda kumugweta muno no ngauga atiriri KJ ni arie kaundu kabata muno tuturaga twaragia ati article 10 of the constitution rauga atiriri irabena the principles of national the principles and the values of governance na principle one principle itawa inclusivity ati ithuĩ othe tũrĩ a Kenya na ithuĩ twembere gatiba gaka rĩrĩa tũrathondeka thirikari nĩ tũkwenda tũthondeke mũtaratara na mfumo wa demokrasia ũrĩa ũgũtũma andũ othe mengire thĩinĩ wa thirikari nĩgetha gũtikae andũ arĩa amwe maraiguaga atĩrĩrĩ ta kamatigwa nja ya thirikari ta thirikari mũgate ũragawani only two communities na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ even this time round tũkĩgana this national unity ona maundu mara ideology ira irakorwa gukora mecire mara marakorwa kuma 2022 entitlement ira mundu arakorwa na ya 2022 turauga atiriri turamigirira thiini wa metha tumirore ringi na thiga tukuga atiriri aikoro president na deputy president wake ne maugire atiriri never again principle ya never again ni kindu kia bata muno na promise ya never again ni kindu kia bata muno no the principle of never again na promise ya never again itigakorwa a conditional promise ati no nginya kaundu kamwe gekike no nginya mundu mwage na entitlement thiini wa bururi wa Kenya nigetha gutigatuika ati nikugena never again they could yield the intended result ngauga atiriri reke andu moke ona Jesu augire atiriri reke ici ana cioke kuri nie ona cimaroka ireke moke thiini wa thirikari atiriri dididira tu uhinge nderetino na kiuria kia riri hau ha reke moke uguo rauga let them come to me reke moke otheri hatire mundu kuigua ta ahatikwo tondu mundu agioka agakora amenyerete guikara o ithe ndugukira rugo kiogoke nigetha mundu ungi mukigana akiganire onake Kwa ni magucetie erio magucetie erio muno haya njugaga kaingi bwana Gacuri ati ni kaba nduike mutongorio thiini wa bururi mutongu na wina thayu handu ha gutuika mutongoria hari thiini wa bururi muthini na wina ngui no ngiuga gugu ni ngucoka njuge kuri andu ndiraigua miario yao especially wakiri wi haha na ngona ti theru ici nicio ndai muno iria iroka ikaingira hakiri-ini cia especially andu aria propaganda makageria gukorwo o muthenya marageria kwira andu a Kenya kamutarona Jubilee ni yatukanite makorio ni andu a Kenya atiriri tatuonia yatukanire ha akauga kamutarona ni njatukanu mundu wa Kenya agakuria ringi ta nyoni yatukanire ha gwenda gucokia kiuria kiu na njugi atiriri Gacuri thirikari ya Jubilee na kiama kia Jubilee tunyitanite o andu acio marageria kuga he mwena uyu tondu niguo maundu macio mothe nimo marario ni wakiri ati kwi mwena na mwena uyu ungi ni maundu matari kiene na ti maundu tungioka kwaririria no tugithie hari mfumo wa thirikari tondu kiuria kiu kuritie kia national unity bururi uguo hana ni urateithia mundu wothe na ni wega makiria andu aingi mangithie na mbere mundu wina kiheo akaheo kawira ga gutungata andu a Kenya no ningi tuikara tukimenyaga democracy niyo twinayo gwa kahinda-ini gaka na democracy ni macindano we ogoko kaiguithia mundu wa Kenya na ndauga guo ni Gacuri kuna MCA marugamite wodita ya Gaturi kuria anyumite makirugama mari aingi uyu wahotire nderirwo ogoko kera uria watuika namba 2 kana 3 ni tondu muikia kura endaga the very best akaringithania meciria moyo na moyo ni mariko mangithie wega koguo gwa kahinda gaka democracy niyo twinayo Kenya no ni njikaraga ngiugaga na no nginya tume respect no ni njikaraga ngiugaga Kenya harieri especially ohoro wa kurwa na ungumania no ohoro wa kurwa na itoi tondu bururi uyu witu bwana Gacuri kuri andu matari discipline ati mundu ni akuya mbeca cia thirikari agakua na kiondo na agathie agacihingira gwake nyumba na muthigari ukanginya agicionaga akirwo ni maratathi bururi wa Kenya kugavanwo wega kwamba gukrini giko kiu gikwo especially kia ungumania turabatara kindu gitagwo dictatorship benevolent dictatorship teria tuonire thiini wa South Korea na iria koragwo China ni tondu muikia kura wa Kenya arabatara muno tungata no si andu guikanagiria ciugo asanteni sana riu ri ndaigo igo horo wa dictatorship na discipline riu karo uyu wi haha ni dictator na anjira no mwaka ngona discipline tumirie nigetha kiumia tugacoka ha thiini wa Kiririmbi mugie na kiumia kiega mamwe ma maundu mau guo tukiarĩrĩria tugakorwo tukimaikia ndurumeni muno kiumia giki tukionekana andu no magukona mbena guthii na ukirirukia federa kana amwe ni megutunywo ikinegerwo gitonga ingeinegero wakiri hihi Ndindi hihi mundu gwitwo KJ kiumia tugakorwo turi ha nigetha turanie ciuria icio mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.